Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Peter Kariuki ũrĩa wĩna wathe wa magũrũ. Mwanake ũyũ agĩire na wathe mĩaka mĩnini mĩthiangu, tamenya agũire kuma mũtĩ igũrũ wa mũkorobia. Wathe wakwa ndacemanĩrie naguo ndĩ mũgima back the year 2017 na yarĩ height fall tondũ ndagũire igũrũ wa mũtĩ na ngĩgĩa na spine injury ĩrĩa yacokire gũ-paralyze kwa magũrũ makwa. Peter Kariuki nĩ mwana mwathĩki tondũ acemanirie na mũtino nĩ ũndũ wa gwathĩka, tondũ korwo ndathĩkire ndangĩaguire. Ndokĩrĩte ndĩ sawa, hĩndĩ ĩyo nĩ twahingĩte thukuru twarĩ holiday, ngĩũkĩra ndĩrĩ sawa na ngĩruta mawĩra makwa ma gũkũ mũciĩ kũrĩ kĩndũ thaa 5 ũguo cia rũcinĩ, nĩguo mũtumia gũkũ nĩ mbokire akĩnjĩta thiĩ ngamũtuĩre makorobia mũtĩ-inĩ, na hau nĩho ndacemanirie na mũtino wakwa. After rĩu mwana wakwa kũgũa, tũkĩoya mwana tũkĩmũtwara Kenyatta na agĩikara mĩeri 4 twacugire kana mwana ũcio auma. After mwana ũyũ auma nĩ akoragwo na nditi nene mũno gũkũ mũciĩ tondũ nĩ ahũthĩraga kĩndũ ta pampers, mwana ũyũ ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra, guoko gwake nĩ niĩ. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arigitani yauga ndagetwara rĩngĩ, no kwĩĩtĩkĩra etĩkĩrire. Gũgĩtuĩka rĩu no hũthagĩrire wheelchair gũthiĩ na gwĩka maũndũ makwa, no ũndũ ũcio ndiawĩtĩkĩrĩte tondũ nĩndonaga rĩu kuma harĩ gwĩtwara na magũrũ makwa nginya gwĩtwara na wheelchair warĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ, na mostly ndiendaga nginya kuma nyũmba, ndiendaga gũtinda nyũmba hingĩrĩtwo, ndiendaga ona kũ-associate na andũ, no nĩ hakinyire handũ ngĩĩtĩkĩra na ngiuga ũguo nĩguo gwathire na gũtingĩcenjia, na rĩu ngĩĩtĩkĩra nginya kumagĩra bara kũ-associate na andũ. Aikarire ta mwaka mũgima ũguo tondũ thaa ici ena mĩaka 4, nĩwe arorete kũnina mĩaka 4 kuma rĩrĩa acemanirie na wathe, na rĩu ũkonaga nĩ arambia kwĩĩtĩkĩra tondũ andũ ũngĩamwĩrire me haha nja akaigua ndekũhota kuma, akaiga we ndarenda kuma. Rĩu ũkona rĩu no arathiĩ etĩkĩrĩte o kahora, na niĩ nĩngenagĩra Ngai tondũ rĩu ndona agĩcora ũguo, ndona makĩnyitanĩra na andũ, ngaigua na niĩ nĩ ndahutio handũ. Gĩthomo kĩa mwanake ũyũ kĩarũgamire hau, mũtũrĩre wake ũgĩcenjia biũ. Ngĩgĩa mũtino ndarĩ form 1 na thutha wa mũtino rĩu ndiathire na mbere na mathomo makwa cukuru-inĩ cia kawaida. Ndagire gũthiĩ school special tondũ ndietĩkĩrĩte atĩ no thiage na wheelchair, na rĩu ndiajoinire school special nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na harĩa rĩu ndokire kwĩtĩkĩrĩra gũgĩkorwo mĩaka nĩ thiagĩte na ndingĩgĩcoka cukuru. Wona agũthwo mũgongo, mũtũrĩre wake ũkĩhana ta wakinya mũthia tondũ wa mbere mwana ũretwaraga ndangĩtwara Simon Kibe, wa kerĩ mwana ũrĩa rĩngĩ tũmaũndũ tũrĩa areka ta kwĩhũrĩra nguo, we no ehũrĩre arutwo nja, no rĩu process ĩyo nĩ nene. Ta rĩu baba angĩkorwo atarĩ kũu niĩ ndihotaga kũmũruta nja, ũguo aikaraga nyũmba. Ona kũhana ũguo, rĩu nĩ arĩkĩtie kũmenya ena kĩheo kĩa ũcori na wandĩki wa nyĩmbo. Acoraga arĩ oro gũkũ mũciĩ na ndagaga kĩng'otore. Niĩ ngoragwo ndĩ artist, nĩ njoraga na bado no nyandĩkaga nyĩmbo, no niĩ ndikĩrĩ mũcani. Ndandĩka nyĩmbo ndĩcineanaga kũu New Dawn magacina, no aini anini matiambĩtie gũcina ma-TV kana ma-radio-inĩ. Kĩheo kĩa ũcori ndakĩmenyire wega kuma rĩrĩa ndacemanirie na mũtino tondũ rĩu njikarĩte ũguo nyũmba hatarĩ ũndũ ndĩreka, nĩ ndeciragia ũrĩa ingĩka na ngĩkora ngĩcora, na hau nĩho ndamenyire ndĩna kĩheo kĩa ũcori. Ũini naguo nĩ nderoragĩra TV-inĩ na ngona ũrĩa maraina, na ũndũ ũcio nĩ wangenagia mũno, ngakorwo ngĩrirĩria na niĩ no ngorwo ngĩina, no rĩu talent yakwa ti ya kũina, no nĩ nyandĩkaga nyĩmbo, mũno nyandĩkaga gospel. Nĩ mwana wĩ kĩo tondũ tũmawĩra twake nĩ erutagĩra kũrĩa ahota gũkorwo nĩ ta gũcora kũu, nĩwonaga mahinda marĩa okĩra we anyua cai, oyaga karamu akambia gũcora.
aranjĩra we ndangĩtĩkĩra gũcokio na thutha nĩ wathe wake. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre arĩa othe mena wathe ũtiganĩte. Niĩ ngwenda kwĩra arĩa magĩire wathe marĩ agima atĩ kũgĩa wathe ũcio tiguo mũico waku, harĩ ona mũtũrĩre ũngĩ mbere yaku, na wamanya nĩ kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Niĩ ingĩũmĩrĩria mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe ndagĩtĩkĩre kũhitha mwana wake, amumĩrie na nĩgetha mwana ũcio agĩe na rĩciria rĩngĩ na atige gũikara o hau aikarĩte atĩ emenete. Mũndũ agĩa mwana wĩna wathe nĩacokagia mũno na ũkahana arata ta magũtirika, no ingĩra mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe ndakamake, nĩ tondũ wathe ti kwĩremwo, tondũ na mwana ũcio no erũgamĩrĩre ona ena wathe. Aranjĩra ona atarĩ na hinya wa magũrũ, kĩoneki gĩake nĩ kĩa hinya mũno. Kuma tene ndiendete gũkorwo ngĩhoya, nĩngoretwo ngĩenda kwĩrutĩra wĩra na moko makwa, na tondũ no magũrũ tu maparalyzire, moko marĩ ona hinya na bado hakiri cirĩ o sawa, ngona ndingĩenda gũkorwo ngĩkora handũ ha gũtuĩka atĩ ndĩrahoya na bado ndĩrĩ ona hinya wa moko na wa meciria, na ona magũrũ harĩa matarathiĩ ndĩna wheelchair nĩ ĩratwara. Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ngona kĩo for like 5 years to come nĩ gũkorwo ndĩ artist mũnene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na bado no nyenda ona gũtuĩka ndĩ mwandĩki wa nyĩmbo mũnene bado, na ona kũhingũra kambuni ciakwa niĩ mwene, na hakinye handũ ngorwo ngĩdependera maũndũ-inĩ makwa itekorwo aciari akwa igũrũ, na bado no nyenda kũhingũra foundation ya gũteithagĩrĩria andũ arĩa mena wathe ta niĩ. Nĩma atĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, tondũ ko wathe nĩ kwĩremwo na niĩ ingĩtũra nyũmba ndĩhingĩrĩte itekwenda na kumĩra bara associate na andũ arĩa angĩ na maũndũ mangĩ ta mau. Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, tondũ ta rĩu mwana ũyũ nĩ njũĩ no athiĩ hanene angĩhota kuona mũndũ wa kũmũsupport, tondũ ta rĩu nĩwona gũkũ gwitũ nĩ gũikũrũku mũno, ũguo okorwo nĩ wheelchair ĩno ndũngĩhota kũmũruta nja aikare eika, rĩngĩ no ĩkore nĩ thirĩ, ũguo ngaiga wathe ti kwĩremwo. Rũgano rwa Peter Kariuki kuma mwena wa Mang'u, Gatũndũ ya rũgongo, onakorwo ndaikarĩte mũno na wathe, nĩ rwekĩra hinya atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.